gatano ga kiumia tariki ni 23 mweri-ini wa mwania thenge mwakati wa 2020 gaga kunyita geni na njira ya gitio guku gwa ceceni ya Kameme TV tukuhungurie matura-ini maitu tukumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi no itanambirira gukorwo ngikunengereria maria tukuhaririirie reke twambe tumurike matemo ma maria twinamo. Nataka kulete wote tuwe tunasimama podium moja tukiwa viongozi wote. Sijui kama nitafaulu lakini nitajaribu. President Uhuru Kenyatta guthie na mbere na kuhurira ndebe riboti ya BBI riri mehaririria ma kumiruguria muthenya wa Jumatatu marathie na mbere. Atwarithia boda guku bururi-ini kurio metikire kugia na urumwe ungimateithia kugacirithia miturire yao ithenya-ini ria kuhuthika ni ateti. Mudurume umwe mwena wa Ruiru kuria kihoto giake gikinyanirio thutha wake guikirio mukebe wa riera ria kuruta maithori ni borithi uria watuthukire na gucungiriria we kuhia mugongo. Na kanjo ya magavana kugia na mucemanio wa kwaririria mitaratara iria kuhuthika hari kugacirithia urimi thiini wa county. Ni mwihoko wakwa wigutindia thayo. Karibu sana thiini wa Mutamburuko witu wa Mohoro. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Na tukiambiriria na riboti tu ya mbere ni ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni eranĩire kwambĩrĩria na kunyitithania atongoria othe ya kiuteti bururi-ini arĩ ta njĩra ya kuhurira ndebe na gukinyaniria riboti ya BBI kuri muingi wa Kenya. President aretio hindi ya mucemanio wa muingi mwena wa Pumwani guku Nairobi orĩrĩ athiĩte na mbere kuhurira ndebe riboti ya BBI. Mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya no uratuhingurira na riboti ino. Thutha wa gutuikania kaunti ya Kisii na Kisumu kuhurira ndebe riboti ya BBI thutha wa kumiamukira thikũ 2 hituku, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni oereire mihang'o ĩno ũmũthĩ hindi ya mucemanio wa muingi mwena wa Pumwani guku Nairobi, kuria athingatire muingi gwitikira kwamba gwithomera riboti ĩno handu ha gweterera mathukio meciria ni ateti. President hindi ya mucemanio yeranĩra kwambĩrĩria mihang'o ĩno ya kurehe ya Kenya hamwe na kwamba kunyitithania atongoria othe a kiuteti arĩ ta njĩra ya kunina ndũgamano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka ũndũ ũmwe na Kenya. Unajua mimi nataka kulete wote tuwe tunasimama podium moja tukiwa viongozi wote. Sijui kama nitafaulu lakini nitajaribu. Nilete viongozi wote tukae tuseme sasa mambo yale ambayo tunaongea ni mambo ya Wakenya. Yetu sisi tuweke kando. Si ni hivyo? President aretio orĩrĩ atongoria bũrũri-inĩ makoretwo mahukanĩte na mĩahũ ĩrĩ ũmwe ũkĩnyita mbaru riboti ĩno no ũcio ũngĩ ũkĩĩranĩra kũregana nayo wa kwĩyumĩria mũno harĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mũnini wake William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. President ũrĩa ũtabanirie mũcemanio ũyũ thutha wa gũcemania na atongoria a ikundi cia atwarithia boda bũrũri-inĩ ni athingatire ya Kenya kunyita mbaru riboti ĩno kuona ĩrĩ na umithio mũnene kũrĩ mũingĩ na bũrũri wĩ wothe. Tutahakikisha usawa katika ugawaji wa rasilimali ambaye ni kodi yenu ambaye inasanywa, na kila Mkenya atakuwa na haki yake, sio kugojea rais atasema nini. Wewe unasoma katiba, unajua haki yako ni nini. Sio rais kuja kusema wewe nitakupa hii, wewe nitakupa hii, wewe nitakupa ile. Katiba ndio inasema haki yako ni gani na unaielewa. Litana rĩrĩ rĩa president nĩ rĩthiĩte na mbere gũikio nĩ atongoria kuma icigo ingĩ cia bũrũri, kũrĩa ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa Othaya Gĩcũkĩ Mũgambi na ũrĩa warĩ mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ General Julius Karangi morĩtie mũingĩ gwĩthomera riboti ĩno kuona ya gũkorwo na umithio mũnene kũrĩ bũrũri na mĩtũrĩre ya Kenya matukũ-inĩ tũrorete. Kũrario kũrĩa Gĩthii kũrerwo BBI nĩ areho na ithuothe tũthome BBI no nĩ kũrĩ andũ marogaga mbere kanitha-inĩ ndarametanĩra riko. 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 Nĩ kũrĩ andũ marogaga mbere kanitha-inĩ ndarame
ukabona barabara nimajire ko ya Mohoro ija moile ija matoi matagu chagura ija mekuria kanera megute kile nikihoya nitureke BBI ikorere kahinda ka bururi uyu akwaraniria gakunanira jumwa na gucokaniriria bururi tondu muthamaki witu ni atwirite arenda gutiga bururi wi hamwe no tungihutira BBI kugayania andu tucoke githurano giuke andu magayanite bururi witu ni ugacoka iguru rigi. This country is the sum total of the 45 communities we have. So what will be good, the outcome of that BBI, what will be good for the entire country is what we should go for. Whatever it will be, I don't know at the moment. Ngiribotera Kameme TV, jitagwo Mohoro wagunya. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni oreti atwarithia a boda boda kunyitana kiuga mari na uhoti munene wa kururumura utonga wa bururi na hari o mwaka sekta ino ni thondekaga makiria ma ciringi bilioni 357. Mutongoria wa bururi ekwaragio hindi ya mucemanio na atwarithia a boda boda mwena wa Pumwani guku county ya Nairobi kuria ngwataniro ya atwarithia a boda boda ikiraniire ngirimiti na kambuni tiganite niguo kuhota kwambiriria thothaiti ya gwikuria kiwonjuria. Kenya iri na makiria ya atwarithia a boda boda milioni 1.4 ino ari sekta imwe ya iri ithondekaga mbeca nyingi muno guku bururi-ini o mwaka. Kupata nafasi ya kuja kushiriki. Umuthi mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ageire na mweke wa gucemania na atwarithia a boda boda itura-ini ria Pumwani guku Nairobi. Mucemanio uria ugwikinyitio ni atongoria ngwataniro ya atwarithia a boda boda kuma kaunti ciothe 47 kuria mageire na kanya ga gwikiranira ngirimiti na kambuni tiganite kumateithiriria kwirugamia na njira ya kwambiriria thothaiti yao. The Uhuru Sovereign Trust Fund will be an umbrella fund. It's like a highway, which will have the Boda Boda Unit Trust Fund as the first sub-fund. There will be many others coming because we want to cater for all the youths, and we are making a great example with the Boda Boda riders. Akiaria hindi ya mucemanio uyu mutongoria wa bururi augite sekta ino iri na uhoti munene wa kururumura ukuria wa bururi na guthondeka mbeca nyingi ona gukira iria kaunti ciothe 47 ciamukagira o mwaka. And I'm pleased because the Boda Boda business is one of the what we might call economic miracle stories that has yet to be told. If we go back in time, it started as a small business, basically driven by necessity. Hari o muthenya a Kenya matanyihire milioni 2 ni makuagwo ni boda boda magithie mihango-ini yao ya o muthenya. Atwarithia a boda boda makigerererio guthondeka muigana wa ciringi milioni 980 o muthenya na ciringi bilioni 6.8 hari kiumia. Thiini wa mweri magithondeka muigana wa ciringi bilioni 27 ona makiria. Si muko na pesa yenu? So mutakuwa na hiyo nguvu ya kusema to negotiate, because now mukiambiwa na mtu hii insurance hii tunataka tulipe hii na mtu anasema hapana, mnasema no problem, tutaenda kwa mwingine. No ona magithondekaga mbeca nyingio na banene ni ya aria magumirwo ni ukia kuona matihotaga kwiigera muthitho. Mutongoria wa bururi akihinyiriria ati urumwe wao noguo ungimarugamia mahote gwikuria. And I believe that if you come together under a scheme like this, organize yourselves, and with the support of government, I believe there is nothing you cannot achieve for yourselves, for your families, and indeed for your country. Ona kuhanora uguo akimuria gwithema uteti utari na kiguni na handu-ini ha uguo kwarira mitaratara ya uria rucio rwao rungikara riria magatiga wira uyu. Kwa sababu unajua ukitumia kitu shelf life yake ikiisha unafanya nini? Si unatupa. Kuna kitu kingine unafanya naye. Kama kitu umemaliza utumizi yake,
Na ndio mnaona mnatumiwa wakati ya uchaguzi, ndio nyinyi mmejazana, uchaguzi ukiisha basi. Mutongoria wa bururi ni amereire uteithio wa thirikari gutigirira kuhitukira thuthaiti iria mekwambiriria o mundu ni aria mukagira thithino yake aria mehokeirwo urugamiriri wa ikundi ta ici makiurio kuigiririka na kwihokeka. As leaders, there is a trust deficit, and you have a huge responsibility to be able to inculcate a culture of integrity, of dignity, so that those that you lead are able to have trust that their resources and their assets are safe in your hands. Hadini ha Kameme TV Chitakogina wa Wadiro kuja kushiriki siku hii ya leo. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 23 nĩ ararũĩrĩra kĩhoto gĩake thutha wa abitha ũmwe wa borithi kũmũikĩria mũkebe wa kũruta rĩera rĩa maithori mũgongo-inĩ wake ũrĩa wacokire gũtuthũka na gũcũngĩrĩria mahĩa mwĩrĩ-inĩ wake. Kũrerĩkana Anthony Ng'ang'a ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kwĩmathĩra ũboco wake mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ekorire gatagatĩ-inĩ ka gĩthagathago kĩrĩa gĩatuthũkire gũkũ Nairobi gatagatĩ ka maabitha borithi na gikundi kimwe kia andu aria marũagĩrĩra urugamiriri wa Kioro kaunti-inĩ ya Nairobi. Anthony Ng'ang'a wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ni ararũĩrĩra kĩhoto gĩake thutha wa gũtigwo na nguraro cia mahĩa nĩ abitha ũmwe wa borithi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ng'ang'a ekorire gatagatĩ-inĩ ka haro ĩrĩa yatuthũkire gatagatĩ ka maabitha borithi hamwe na gikundi kimwe kia andu aria marũagĩra ũrũgamĩrĩri wa Kioro gũkũ Nairobi. Ndetirwo nĩ customer mahinda ma thaa 4 na ndathiĩ ngĩoya ka delivery anengerire ka water dispenser. Ndathiĩ nĩ ndoire water dispenser na akĩnjĩra ngĩre the other side of the road nĩgetha njoe apaso kangĩ ndoyaga ndwaranĩrie tuothe hamwe. Kũrerĩkana mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nĩguo Ng'ang'a acemanirie na mũtino ũyũ hĩndĩ ĩrĩa akĩraga barabara ya Accra gũtwara indo etĩtio na ndagĩka nini tu atarĩkĩtie gũkĩra barabara nĩguo abitha ũmwe wa borithi amũnyitire na kũmũikia mũkebe wa rĩera rĩa kũruta maithori mũgongo-inĩ ũrĩa wacokire ũgĩtathũka na gũcũngĩrĩria nguraro cia mahĩa. Thigari ciarũgamĩte na andũ marũagĩra Kioro ngĩthiĩ gũkĩra bara ngĩigua ndagucio na ngĩikio tear gas mũgongo na ĩkĩribũkĩra mũgongo-inĩ wakwa na ĩkĩnjina harĩa ndagũire thĩ ndekorire ndokĩra ndĩika ngĩhingũra jacket nĩho tear gas yagũire hau thĩ ngĩkora nĩ ndahĩa mũgongo. Ũndũ ũyũ nĩ watũmire erigwo kwa ihinda na rĩrĩa acokire kwĩigua nĩguo ahũrĩire mama wao thimũ ũrĩa macokire gũthiĩ nake kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Central no thutha mũtheri matiateithĩkire. Ngĩonana na OCS wa Central Police Station akĩnjĩra no nginya tũthiĩ kwĩ ũrĩa wĩ desk ya OB. Twathi ndamũhe ũhoro ũcio nĩ aregire kwandĩka OB number. Tũgĩcoka kwĩ OCS agĩtwĩra no twaririe na OSPD twathi nake agĩtwĩra nĩ aremwo ũrĩa gũtũteithia. Kũhana ũguo Ng'ang'a nĩ acokire gũthiĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa amũkĩrire ũrigitani wa narua na thutha ũyũ ndarĩ ona kĩhoto gĩake thutha wa mageria make ma kũgeria kũhũra riboti oro rĩngĩ ceceni-inĩ ya borithi kũringa ihiga. Mũthigari ũrĩa wanjinire wa Central Police Station nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ na OCS magakorwo makĩnjĩra mahe ciringi 10,000 atĩ ũhoro ũcio thire no niĩ ngona 10,000 gũtirĩ ona ũteithio cingĩhota kũndeithĩrĩria naguo tondũ wa mbere no ndĩrenda treatment ya thibitarĩ ngakorwo bado no ndĩ na family na ndĩ na rũni rwa bike. Ng'ang'a nĩ orĩtie Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo akorwo akĩona kĩhoto gĩake narua ta ũrĩa kwahotekeka. Gĩthoma ũrĩa mwakorwo mũkĩandĩka kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya mwanake ũcio ũretwo Anthony Ng'ang'a Gabriel Kinyanjui ũrauga atĩ so inhuman ũcio nĩ ũnyamũ ona ũcio abitha abatie gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Elijah Gĩthua Mũnyugĩ ũrauga ũyũ nĩ ũnyamũ na Gĩthoma ĩmwe tũkorwo tũgĩikĩria kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook
Mukorogo John Elementaita urauga ni uru muno kuhura mundu na tear gas hatari na gitumi. Thengio muno makiria ni nywe murathi na mbere na kwaraniria na ceceni ino ya Kameme TV. Tuguikiria roho hanini ndugafashie mitambo ni tugucokereria na mangi maingi thiini wa ikereka ria keri ria Mutamburuko wa Mohoro. Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. Mimi na jamii yangu kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata thanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Mimi ni member wa Equity Bank since 2008. Tulianzisha kikundi, tukaregister kikundi, ina guarantee each other. So from there, Equity imekuwa na imani kufuatana na kikundi. So the loan na services ya hizi nilinunulia gari big, nikaiweka kwa Uber. COVID ikaingia, nikaenda Equity, wakanipatia relief ya miezi 3. Ile pesa nilikuwa nilipe loan, nikaweza kuweka nayo biashara ya bakery. Hizo magari ndio nilianza kutumia. Hii profit ninapata kutoka kwa bakery ndio nimeanza kusimamia, kulipa hata loan kidogo kidogo. Niko na watoto wawili na wanasoma. Sasa hizi niko na wafanyakazi 12. Sales niko na watu 8. Kutokana na Equity, unaona watu pia wanategemea Equity through mimi. First Officer Jeff Njoroge, karibu thĩinĩ wa Kirwa Outdoor Arena Concert Experience. Nĩ gũkũngũĩra ũkenya witũ na nduma mwaki. Wathirire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre igũkũ ya mwaka. Mwaka ũyũ ũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria ũtukũ thaa 4. Hear my anchor in life's ocean, but most of all, hear my best friend. Where? Live on stage, Man Rwage. Ni malaria makwa ni maria mega. Maya urahura maya. Maya. Let's get together and feel alright. Ni ikereka ria keri ria Mutamburuko wa Mohoro. Tuthie na mbere na Mũmbunge wa Malindi Town Aisha Jumwa na murangiri wake Joyfrey Otieno ni marekereirio ni igoti na bodi, na kuria Jumwa arekereirio na bodi ya shiringi milioni 3 kana mbeca farifari shiringi milioni 4. Nake murangiri wake arekereirio na bodi ya shiringi milioni 1 kana mbeca farifari shiringi milioni 1.5. Itua riri rirekereirio ni Jaji Justice Joki Mwangi wa igoti nene ria Mombatha, akiuga eri aya mari na kihoto gia kurekererio na bodi. Eri aya mang'etheirio ni thitango cia njuragano makirikana ni manyitanire hari gucogera gikuo kia Gumbao Jola mwena wa Malindi hindi ya kampeini cia githurano kinini kia wadi ya Ganda mwena wa Malindi County ni ya Kilifi. For the release of the accused persons to bail, bond pending trial, is that there are no compelling reasons that have been advanced by the prosecution to persuade this court to decline to admit the accused persons to bail, bonds
pending trial. The terms for their release is as follows. 1. The first accused person may be released on execution of a bond in the sum of shillings 1 million with a surety of a similar amount, or cash bail in the sum of shillings 1,500,000 and one surety of a similar amount. 2. The second accused person may be released on execution of a bond in the sum of shillings 3 million and a surety of a similar amount, or upon depositing cash bail in the sum of shillings 4 million with a surety of a similar amount in court. 3. The two accused persons shall deposit their Kenyan passports and any other passports they may hold in court. They will be at liberty to apply for temporary release of the said passports should need arise for them to travel out of the country. Such a request or requests shall be accompanied by supporting documents to establish the purpose of their exit from Kenya, and their return date to the country must be disclosed. Andũ angĩ 18 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, yonanĩtie atĩ ithabu rĩa andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩu nĩ andũ 631 gũkũ andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ itiganĩte marĩ na andũ 20. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩrethugunda kũgathĩka werũ mawatho marũmu ma kũhĩtana na gũtherema kwa COVID-19 kaunti-inĩ ĩno thutha wa namba ya arwaru a homa ĩno gũthiĩ na mbere na kuongerereka na njĩra nene. Nĩ namba ĩtuthũrĩte woni ngũrani wĩgiĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, thirikari ya Naikuru ĩkĩorota mũingĩ harĩ ũregeria wa mawatho, gũkũ maabitha ũrigitani makĩorota thirikari ya kaunti ĩyo ya Naikuru. Kaunti ya Naikuru ikoretwo ĩrĩ imwe wa kaunti iria irandĩkithia namba nene ya arwaru wa COVID-19 oro mũthenya ica ikuhĩ, aho ya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩtuthũra wagagu kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Rĩrĩ thirikari ya Naikuru nayo ĩkoretwo ĩkiuga namba ĩno ĩracũngĩrĩrio nĩ ũhoti wayo wa gũthima namba nene ya mũingĩ. Naona thengia ya kwĩrahĩra wandũku wa ũtabania wa ithimi cia homa ĩno, gavana wa Naikuru Kinyanjui nĩ orotete mũtugo wa mũingĩ wa Naikuru, akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ ũyũ nĩ ũregeretie ũthingatithia wa mawatho ma Ministry ya ũgima wa mũingĩ megiĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. Gũkũ gavana akĩorota mũingĩ wa Naikuru harĩ wongerereku wa namba ĩno mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, maabitha ũgima wa mũingĩ gĩkĩro kĩa manathi thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 marĩ nja ya mawĩra mao magĩcakaya ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho thibitarĩ-inĩ ĩno, mũrigo ũrĩa makuithirie thirikari ya Naikuru. Mamwe wa mateta ma manathi aya nĩ mateanĩirio nĩ abitha wa ũgima wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Naikuru Samuel King'ori, na ũrĩa ugĩte thirikari ya Naikuru ĩrĩ na matonyo ma kũigana ma kwĩgitia ũtambia wa homa ĩno kũrĩ arigitani, o ũndũ ũmwe na ũhoti wa gũtangĩkĩra arwaru a COVID-19. Andũ aitũ maugaga rĩ, nurses citũ maugaga rĩ, maugaga atĩrĩrĩ, makwenda mehumbage ta ũrĩa arĩa a isolation mehumbaga. Mũndũ akehumba kuma igũrũ, akehumba nguo iria, akehumba nginya iratũ, ngetha akorwo arĩ protected acio. No rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, ũguo gũtingĩhotekeka tondũ icio ticio guidelines cia kuma cia thirikari. Ithuĩ tũtũmagĩra guidelines kuma national government na kuma WHO, World Health Organization ĩrĩa ĩkoragwo Geneva. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, ũhoti wa mathibitarĩ ma Naikuru wa kwamũkĩra arwaru makĩria COVID-19 nĩ ũndũ ũrĩ na ũgagayu. Manathi aya makiuga gũtirĩ na itanda cia kũigana thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5. Gũkũ gavana Kinyanjui akiuga thibitarĩ cia kaunti ĩno nĩ njihũru na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100. Twĩ nacio cia kũigana tondũ ta PGH rĩ twĩna andũ 14 thaa ici na handũ na capacity yao rĩ ni andũ 28. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ bado nĩ nuthu. Wathiĩ kũndũ tarangaranga rĩ nĩ kũndũ twĩna itanda makĩria ya 32 na andũ arĩa marĩ kuo thaa ici rĩ tũikarĩte haha thaa ici rĩ nĩ andũ 13. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Bodeni rĩ, Bodeni twĩna arwaru ana
na thibitarĩ ĩyo rĩ no ĩkue andũ makĩria 72. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ta Naivasha rĩ twĩna andũ 3 na thibitarĩ harĩa tũthondekagĩra andũ aya a COVID rĩ nĩ andũ 13. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ bado space ĩrĩho. Utabania wa magongona matiganite, ciũngano cia kĩũteti, ũtungata ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ o ũndũ ũmwe na wagi wa cithambĩro cia moko matuka-inĩ ma wonjoria nĩ imwe wa njĩra iria gavana Kinyanjui orotete harĩ wongerereku wa namba ya arwaru wa COVID-19, rĩu akĩruta mũkana wa kũgathĩkwo kwa mawatho marũmu harĩ kũramata namba ĩno. Andũ gũcemania mũingĩ matiranyita ũrĩa twaugire ũhoro wa COVID-19. Ta rĩu ũgathiĩ kũndũ kũrĩ mathiko ũgakora andũ makinyĩte kũu makĩria 2,000 na kwagĩrĩirwo not more than 200 people. Ũgathiĩ mĩcemanio ũgakora andũ maihũrĩte mũcemanio matirĩ na mask, is only 25% maina mask, na arĩa maina mask rĩ matirekĩra cio ũrĩa ciagĩrĩire, maracikĩra ngingo, andũ macikĩra kĩrĩa akorĩa angĩ mũkona mahumbĩte kĩrĩa kanua no matihumbĩte maniũrũ. Nĩ kumana na kuongerereka kwa namba ĩno oro mũthenya kaunti-inĩ ya Naikuru o ũndũ ũmwe na hahũ ya kuobanĩrio kwa mathibitarĩ ma kaunti ĩno nĩ namba ya arwaru wa COVID-19, mũingĩ rĩu ũthingatĩtwo gũtĩa na gũthingatithia mawatho megiĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19 mbere ya ũgwati makĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Gũtirĩ na mũbango o wothe wa kũhinga thukuru ona thengia wa ithabu rĩa arwaru a mũrimũ wa corona kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ mũrũgamo ũheanĩtwo nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha, ũrĩa ningĩ ũhithũrĩtie atĩ arutwo milioni 3 nĩo macokete thukuru-inĩ. Ona kũhana ũguo, Magoha nĩ augĩte atĩ ministry yake nĩ ĩrarutithania wĩra na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩguo gũthũrima ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa thukuru. As far as the coronavirus is concerned, we are happy that we opened schools for 3 million of our children in grade 4, standard 8, and form 4. And we are also very happy to announce that so far there is nothing major that has happened that can shake our resolve. Both the Ministries of Health and Education, together with the Ministry of Interior, are continuously monitoring the progress of our children. It is true that we have had small pockets of breakouts, and those pockets of breakouts, like the ones in Mombasa, which necessitated certain actions, for example, the closure of the schools for 2 weeks, mirror the extent of the population in the area. Our children are not animals, they are human beings like us. And I think I'm happy to say that we are very, very happy that nothing serious has happened. You may want to ask about the student who was at, is it St. Patrick's? St. Peter's in Mumias. Together with the Ministry of Health, we have taken action and there is nothing to worry about. Nĩ ngũkorwo ngĩkunda ikairia maĩ, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ, ndũgagĩbacie mĩtambo. O rĩngĩ wĩ karibu mũno gũkũ thoko ya Haũlũ kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ, waingĩra na kĩbaũ ũkagĩa na kanya ga kwĩgũrĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda thoko-inĩ ĩno na namba yaku ya mwanya na ya the view. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgũri ũrĩa ũrainũka na nduthi, reke tũmũmenye mũndũ nĩu. Nĩ Onesimus Mwangi wa Werũ. Kuma kũ? Kuma Naikuru. Nĩ namba ĩrĩkũ wahũthĩrire ya mwanya na unique nĩgetha ũhote kwĩgũrĩra nduthi ĩno? Ndamĩgũrire namba 2,615. Nduthi nduka-inĩ yumaga makĩria ma 100,000 ũkĩgũra nduthi 2,615. Re mbeca icio ici ciothe haha 2,615. Kwa wĩkĩra nginya maciringi maya ma tene ciothe ndekĩra hau. Ũmenye ũrainũka na nduthi yaku, hũra kidole haha. Bas, rĩthiti ĩno no yaku. No rĩu we cabi cia nduthi yaku rĩu nĩcio ici, ũraigua atĩa? Nĩ ndĩraigua ngenete mũno. Ngoro nĩratuma. Ndĩraigua ngoro ta ĩ mũtwe.
Ukwira ndo Nyaikuru ate. Ngumera magure nduthi kwa hau ruu na mbeca iria nini muno. Onesimus agura nduthi ya ciringi 180 na ciringi 2,000 tu na 615. Niki wetereire? Bid! Bid now! Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777-892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Gũkũ nĩ kwa mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto wĩna kĩo nĩ ta mũtumia ena nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthina gĩatũmire Jesũ mũno nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco Live Band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. Bũrũri kũrũgama O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mimi hufanya kazi ya pindi. Okay, kinifanya nianze kucheza loto ni unapata chances za kuwin. Na ile pesa ungetumia kama mrembo mahali kakule, unaona zio afadhali uweke mahali at least upate chances za kupata pesa. Unatumia mtu kama saa 3, mwambie kuja, anakula. Sasa hiyo umeenda tu hasara, hauna kitu utapata ni return. Okay, nilipigiwa simu it was on Sunday. Yeah. Kaambiwa mimi ni mshindi kwa 1.5. Sikia roho tu ni kama ndani, kama kuna maji imekelewa kwa mfereji uko ndani kwa roho. Sikia tu roho ni kama inataka kutoka yenyewe. So hiyo pesa nitaichukulia ka plot mahali. Nione kama nitaweza jenga hata kama ni rentals kidogo, at least nitakuwa napata ka income. Okay, nikitangazwa mshindi wa 25 million, hii ni safari tu. Kwanza nikuve tu siku mzima tu. Then hiyo pesa naweza ifanyia, at least hata naweza jenga rentals kubwa. Maboys waka Makueni, hata Itangini, hata Kabonzweni, hata Muwani wacheze loto. Cheza loto, sio ndoto. Tugacokereria oro ringi tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Maabitha borithi ni mahithukiire garaji igiri kana ngari igiri iria ciuma garaji ni mwena wa Jericho cikirikana ati ngari ici ciahuthikire kuoya ngombo iria itakoretwo ikirihwo ni mwene. Ona gukihana uguo ni gugiire na ciuria nyingi ciegie garaji no na wira uria uthiaga na mbere guku riria ngari ici cieri cikorirwo ikirutwo ciuma ciacio na cikahuthika hari guthondeka ngari iria irigu kana ngari iria iri guku. Hau kabere atahia aria mauma mwena ucio ni magiririo gukorwo makiingira no ni mathire gwita maabitha borithi aria mamateithiririe gukorwo makiingira kuo. Tumekuja hapa kufanya repossession ya bank. Kuna gari zilipewa pesa hapa na mwenye hapa ndio alipewa pesa. Na hizo magari kuliko wa service aendelee kuservice loan vile inatakikana, yeye aliamua kuvandalize magari. So the reason as to tumekuja hapa kwa tunakuja kulipossess hizo magari but the motor vehicle were vandalized. So hiyo kesi ikatoka mikononi mwetu, sasa imeingilia kesi ya polisi. Na ya 6 million. Anatakikana 6 million sahi. Haja service hata sumuni. Hii ronzi ya kitabu ni acceptable. But ile kitu ilisababisha tuchukulie hii maneno
magari inaonekana iko kwa garage, haitrack, haitembei, na tukashuku kuna something fishy that is going on. Ndio tukakuja kufanya nini? Kuangalia what is happening. Si ndio tumepata magari iko vandalized. Wewe umeiona iko vandalized. Sasa hapo hatuwezi jua. Kesi sasa iko mikononi mwa polisi, watachunguza na wajue. Iko tu na mwenyewe tu atajulikana tu. Polisi wakifanya uchunguzi wao watamaliza tu. Waititu wamekuja kusaidia, mwenye hapa ni rafiki yake. Yes. Sasa hapo sita comment mpaka uchunguzi ifanyike. Juu anasema hiyo gari ni yake. Sasa unajua mimi I'm not an investigating agency. Zinaenda police station, haziendi kwa yard ya auctioneer. Juu hii kesi pahali imefikia imetoka mikononi mwa auctioneers. Labda kulingana na wewe, mwenye kuchukua loan alichukua magari ama nani? Hizo tu magari mbili. Ilikuwa ni gari aina gani? Moja ni V8 Lexus, umeiona hiyo. Na hiyo ingine ni V8 hii ya kawaida. Tafadhali. Haya, thirikari nĩ yũrĩtio gũthingata amemba a gĩkundi kĩa arĩa mahamũrithirio mũtitũ-inĩ thĩinĩ wa mũbango wa kũmahe mũgũnda mwena wa Mau. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtwarithio nĩ Ministry ya Mĩgũnda na Kamĩtĩ ya Gĩbũrũri ya Mĩgũnda NLC ya kũgayania mũgũnda mũtitũ-inĩ wa Mau. Where there is a video that will be shown. Have been marked with, at times the deaths have been reported, mainly in the Mau Forest. How can we to address this? The Kenya National Commission on Human Rights. We have also developed a training manual which will facilitate the training of is to mainstream the application of human rights principles and standards into the conservation. People want to own a place to live. And we are happy that the government is looking at the Mau issue positively by deciding that it is going to allocate land to the people who are landless. Once that is done, we are quite certain that the communities now will appreciate the existence of forests, not look at them as a source of livelihood, because at least the government will have guaranteed their livelihood. I wouldn't say we have a very serious conflict. But as you know, internationally, natural resources management will not go without conflicts. The most important thing is to see how to best manage. But as Kenya, we are very lucky. We have a constitution. We have the Forest Conservation and Management Act, which detail how we are supposed to engage communities as government so that we implement government policy, government programs on a platform of reduced conflict. I've targeted a shorter segment of the Kenya Forestry Service staff, but this one we want to be for everybody, from the board of directors to the senior management to all our field staff, the conservators and the foresters, and also those students who will be joining the Kenya Forestry College at Rodiani. We want to be part of what will be applied throughout teaching, throughout the implementation of all activities related to protection, conservation and management of our forests nationally. Kanjo ya magavana na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi nĩ ciunanĩire njũng'wa irĩ na matanya ma gũthugunda mawatho merũ o hamwe na kũgacĩrithia marĩa marĩ ho thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi ta ũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ aratarĩria. Thutha wa gũtabania gĩikaro kĩa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, kanjũ ya magavana na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi rĩu nĩ cigĩte na mendekithia marĩa angĩkorwo nĩ mekũrutithio wĩra, muoroto wamo nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya. Magavana rĩu nĩ maiguanĩire gũtabania mogarũrũku ma kĩwatho marĩa marahutia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, na mbunge ya Senate ĩgĩtanywo
kunyita itemi rinene hari gutigirira mawatho maya ni mahetuka. As a Council of Governors, we are now able to engage the Senate. Before it was an issue, but now we are able to engage to focus on issues that affect our people. That the Council of Governors and the Senate shall undertake a legal review of all laws in the agriculture sector to ensure conformity with the Constitution. Hamwe na uguo, thirikari cia kaunti ni ciheanite kugaya gicunji kia 10% kia bajeti ciao mbeca iria ciriteithagiriria gutigirira ati undu wothe ukonainie na urimi ni wakinyanira. That no national budget shall be passed without at least 10% of allocation to the agriculture sector. Oho ni meranire ni marinyitanagira na thirikari nene bunge o hamwe na muingi niguo guthugunda morito na kihonia thiini wa sekta ya urimi. We shall engage in national dialogue with the national government, parliament and Kenya to discuss challenges facing the sector and provide solutions. Kaunti iria iri na ukuria wa kahua ni iguthie na mbere na kunyitirira arimi a kahua o hamwe na kaunti ciothe ni iri nyitagirira arimi na njira ya kumethera thoko kwambiriria tariki 1 mweri wa 11. Kamiti ino ya Senate igi urimi unyitanirine na kanjo ya magavana ni mareganite na mawatho na mitaratara iria igathikitwo thiini wa sekta ya macani na cukari makiuga ni kuri na wagarari wa gatiba thiini wa gukinyaniria mawatho macio. It shall summon the Cabinet Secretary of Agriculture to elaborate the policy framework that is being applied to undertake the ongoing agricultural reforms by the ministry. Nimehitite kunina turia nime thiini wa sekta ya urimi. Disputes on the understanding and interpretation of the devolved functions between the two levels of government, we shall therefore take the necessary action to explore alternative dispute resolution, and if need be, we shall take legal actions. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mũbatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Thengio muno makiria Ndegwa wa Gathũngũ ni undu wa riboti iyo, na nio tugukorwo tugikiria oro ringi niguo tukorwo tukiingira thiini wa iharo citu, na ngi ni ndetekirio ngorwo ngitambura eroreri aitu. Gathuku Favor, thengio muno makiria na twandikira kuri orerera ceceni ya Kameme TV. Devi wa Shurere present sana. Benson Maina wa Engineer urauga well represented from Engineer Town Kina Gofu, na githoma ya muthia Marilyn Mwangi Kamune kama sharia tuko tuned. Thengio muno makiria na Benson niguthomete akukuma town ya Kina Engineer. Haya twekirie oro hanini ni tugucokereria na ciigie mathako, koguo ndugagithie kuraihu. Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana wamepata chakula, na mimi kama youth naangazia ya kwamba kusaidia wamama ni chanzo kubwa, kwa sababu wao ndio walitubeba kwa tumbo, lazima tumbo yao ishibe. Nimesema asante kabisa, juu hizi zitanisimamia muda mrefu, nitasimama vizuri sana. Unajua saa nikiwa na hizi sitateseka, hata nikipata 10 ni ya mboga. Mumefanya mzuri sana na mbarikiwa na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa mashinani.
eza kiengei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti Koroda sioloti minyonyo na gukenga kenga nyogo waga kanwa owa ora kiti magego makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirerwo ni muthe Kiengei na papasi Mofenje yona yake gucokeria ngatho thank you nisia kidao gucokeria kiuria ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu no akurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo Tugacokereria oro ringi tuhungure iharo-ini citũ na weekend ino mbitika nyingi ni gucokereria thutha wa mbitika cia kimabũrũri kiumia kihituku na muthenya wa rucio TV ya K24 ni magakurehera mubira gatakati ka West Ham na Man City mubira uria ugathakwo thaa 8:30 riu tumurike uria mbitika ingi cigakorwo ihana cia ligi ya Ngeretha na ya LA kana ya La Liga. Na kimera giki kieru thiini wa unduire wa mbitika cia La Liga ngucanio irikoragwo imwaki muno ni gatagati ka Barcelona na Real Madrid no kuma muthaki Cristiano Ronaldo guthamira Juventus mashabiki ingi makoretwo makiuga mbitika ino ni yagite cama na njira nene kuringana na ingi aria twaranirie nao mbitika ino ya El Clasico cama wayo wari CR7 gucemania na Messi ningi mashabiki ya mari no taro kuma kuri muthaki Ozil wa Arsenal uria ukoretwo akiuga ndarathakithio. Clasico no toire tondu na rucio ni etereirwo no ndihana uria akoragwo hau mbere kwina Cristiano na Messi no thaa ici ri kwina njamba ingi njithe cieyumiritie imwe ta Vinicius Junior na ingi etagwo Asfight ni njamba ikoretwo nginya cigifungira timu icio bao njega muno uguo na rucio no nginya tukenda kwirorera mechi ya rucio. Barcelona ni gakorwo ikihura Real Madrid tondu ungirora nginya ngumutharano iria rekirwo ya Champions League weekdays Real Madrid ni rakorirwo ikihurwo ni gatimu kehoka nini muno uguo Barcelona ni ndirona ni gakorwo ikihura andu acio bado still mena Messi na andu aria matire mahota ku replace mundu ta Ronaldo. Oyo wa El Clasico no njuge ni utoire muno kwi mafansi maria ma timu ici cieri tondu cia gicamania ri ni maiguaga horo wi munene kurio no ru aria me jawa timu ici mashabikiaga timu ici cieri ni undu wa Messi na Ronaldo ri andu amaimire ri ni utogire mwaga ucio tawathire thi timu ici cikirio sawa no mwaga ucio no wathire thi ri andu ayo eri Ronaldo athire Juventus na Messi agitigwo ika. Ozil wa mbere njuge ni muthaki umwe world class muthaki mwega fiu world class no guria guthiete football haria kinyite kana muthaki wa mubira haria kinyite ni ati a playmaker wa Arsenal haria mubira ukinyite modern football ni aremetwo gukinyira hau tondu ari playmaker mubira slow
ona mubira ari kunyite muthaki o wothe thini wa timu makoretwo muthaki wothe no mwaka witume na ru haria oziro hando ha gwituma ni akoretwo slow na u ni hwathire akirekagio ni macoaches ta uria wari o mbere kwa hinda riri tondu ni asainire contract na metekerira sign contract ire ni mamuhe mushara meterere January igikinya uguo mamenye kirabu kiria mekumuneana tondu no mushara araria na gutire mubira arakorwo agithaka kwa hinda riri. Haya, riboti iyo ya mathako niyo yatutirihira mutamburuko witu wa mohoro hwaini uyu na ndigukiuma uguo ndambure eri atatu niguo tukorwo tukihinga ngatho wa Skylink Kalao uratwirorera kuma county ya Nyandarua. Jimmy Beba kuma Muiga thengio muno makiria. Borodu Tana Jagi urogo uratwirorera kuma Thindegua Flamat Supermarket thengio muno makiria. Jose Kama uratwirorera kuma Lwakabete Kifishuko thengio muno. Lucy Muirore Sidon Children's Home mwena wa Zimmerman thengio muno makiria. Edu Hayini urauga weka daraka riwa. Umeme Kelvin uratwirorera kuma county ni ya Embu. Kamau Kanyisoko Huru we Naivasha thengio muno makiria. Ngugi Nancy urauga uratwirorera kuma dha inya shia otuko. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Yes, oh. Otaga, gay new hotaga. Gumuhe matuko maige. Yore awakorea, kwaraga ninowe. Wika yota otawo, ori onakanare. Remwe nitohinyiririkaga. Karibu tena guku thoko ya Haolo kure uingiraga na kibao peke yake. Warikia kuingira thoko ya Haolo wiguragira kindu na bei ya thi na ya mwanya na muthenya wa mothe twina muguri uria urainukana nduthi reka tumumenye mundu nu Sitagwo Rosary wa Kabari wa Musiri. Wakiaria ta computer thikahondo ciekahora witagwo Njitagwo Rosary wa Kabari wa Musiri. Kuma ko kuma Kirinyaga mwena wa Kiangwenyi kana Kutusi. Ni na mbere ko yathi na ya mwanya wahuthirire nigetha ugure nduthi ino? Ndabuthirire 760. Na mbeo warutire ko? Na mbeo ndendetie siro ya 7,600. Ngiuga reke njoe 760 nigetha ngure nduthi ino. Yani 760 nimo makuwa nduthi ino? Nimo. Mbeca icio? Na ni sisi. Neguo ni cio icio. Riu ri nduthi ino ni yaku. Rira ndohure kiara haha. Nyita hura kidole. Nikio geke. Aya nyita vunguro uwe kata na nduthi ino. Nduthi ino ndirenda yambiririe wira nigetha at least ona nie ngete yaga ngamenyaga ndina ga side hustle. Ndugichaje mukeno nundu wa kuigua wega. Ni ndiraigua wega biu. Ndaigua nditite muno. Ni yaku iyo. Thank you. Ni wakionera. Rosary egorera nduthi yake ciringi 760 peke yake. Nikio reo hana jamu nikio wetereire. How low can you go? Ugithie thi kinyaha.
Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777-892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Karibu tena guku thoko ya Haolo kule uigiraga na kifao peke yake. Warikia kuigira thoko ya Haolo wiguragira kindu na bei yathi na ya mwanya na muthenya wa muthi twina muguri uria urainukana nduthi. Reka tumumenye mundu nu Titagwo Rosari wa Kabari wa Musiri. Wakiaria ta computer thikahondo ciikahora witagwo Njitagwo Rosari wa Kabari wa Musiri. Kuma ko kuma Kirinyaga mwena wa Kiangwenyi kana Kutusi. Nina mbere ko yathi na ya mwanya wahuthirire nigetha ugure nduthi eno. ndabuthirire 760. Na mbeo warutire ku? Na mbeo ndendetie siro ya 7,600. Njuga reke njoe 760 nigetha ngure nduthi ino. Yani 760 nimo makuwa nduthi eno? Nimo. Mbeca icio? Na ni sisi. Neguo ni cio icio. Riu ri nduthi ino no yaku. Rĩrĩa ndohũra kĩara haha. Nyita hũra kidole. Nikio gĩkĩ. Aya nyita vunguro uwekata na nduthi ino. Nduthi ino ndĩrenda yambĩrĩrie wĩra nigetha at least ona niĩ ngetiaga ngamenyaga ndĩna ga side hustle. Ndugichaja mukano nundu wa kuigua wega. Nĩ ndĩraigua wega biũ. Ndaigua ndĩtĩĩte mũno. Nĩ yaku ĩyo. Thank you. Nĩ wakĩonera. Rosary egũrĩra nduthi yake ciringi 760 peke yake. Nĩkĩ ũreyohana jamu nĩkĩ wetereire? How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777-892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Kuma okiambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agicoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na rĩotagwo vacuum na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Ũgacokirie agĩthiĩ na agĩthiĩ ũngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Yes, oh. Yorea wakorea kwaraga nowe wikayota otawo ori onakanare remwe nitoginyiririkaga ginya goroshitwe kainama oheani motugani gumoya mawe kama kuneo ekaine nikiota kwambia muthenya itare nawe ona ni kwenda kumangara tutare nawe yes oh Otaga Yei ni otaga Gumuhe matuko maige Yorea wakorea kwaraga nowe
remwe nituhinyiririkaga hinya goroshitwe kainama oheani motugani gumoya mawe kama kuneo ekaine nikiota kwambia muthenya itare nawe ona ni kwenda kumang'ara tutare nawe nĩ wĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwaki mwaki Kimemshika tumaitoka hivi na rejea mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ nĩ ĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Nĩ o mũthenya wa kiumia nginya mũthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciehanda thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Kuma okiambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na rĩotagwo vacuum na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Rĩu acokirie agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ ngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehere tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. DJ Cuddy 254. It's a Friday night. It's a Friday night. Itaanza kuambia. Big up the Kameme TV. Find girl in a Kijana Legendary Hatari. It's DJ Cuddy. Wake up, wine number, Buddha boss,